Gachagua, mimi ningependa kuambia Mungu anasema ujikaze, ako na wewe na hakuna haja ya kwenda kumtegemea mtu mwingine. Mungu peke yake ndio utaweza kupigana na hii changamoto yenye uko kwa sasa. Bwana kichwa. Nikiwa nimelala sauti inaanza kuniongelesha. Ikiongea tu hivi na hiyo masaa tu ikimaliza kichwa inaanza kuniuma. Sauti inaenda kuongeleshanga ni ya mwanaume, ni ya mwanamke, ni ya mtoto, ni ya kijana, ni ya mzee? Ni mtu unafahamu mwenye anakuongeleshanga? Mimi sijui ni nani. Ni sauti ya nani? Ya mwanaume, mwanamke? Mimi sijui ni nani. Mimi nasikia tu sauti. Inakuanga ni sauti kubwa ama ni sauti ndogo? Yaani ana whisper ama anaongea kama vile mimi naongea? Anaongea sauti hata kubwa hadi mtu akiwa huko anaweza sikia. Hiyo ni wakati umelala. Tuseme, hebu jaribu kutupatia mfano wa tuseme kama wakati alikuongelesha wakati wa maybe President Ruto ama wakati wa governor, kitu yote ulisikia sauti nasema nini? Mimi nilikuwa nasikia tu sauti ikiniambia governor ndio atapita na hakuna mtu yote atamtoa kwenye hiyo kiti. Atapita bila kubagua. Thutha ucio ni agirwo muno ni ndumiriri ya president witũ Thaici Ruto na agĩtuĩka ni egũkinyiria Ruto ndumiriri na agĩkĩra Ruto niwe gũtuĩka president witũ wa Kenya ona ategwĩka campaign Ngai ni amũcagũrĩte. Yes, mwiroreri wa Murori TV, Castro Media na Kikusta na Gwakish wa Muthoni tukunyite ogeni muthenya wa umuthi na nyanjiriri na kiuria ngoria atiriri. Hihi ni uri waigua mwana uraheana ndumiriri, that is mwana uraheana prophecy? Kiuria gitu muthenya wa umuthi na anja turi onayo haha guku ni mwana wa Naikuru na tuguceretie ukuriga tukurehera ndumiriri muthenya wa umuthi. Ukorwo kigwa maundu utari weiguira muturire-ini waku na oho ukorwo tutuike kumenya ndumiriri yumite kuri mwanake uyu urona haha mwana munini na oho thutha ucio tucoke tuigue rugano rwa mamu wao uri ratwira atiriri gwi kahinda atire memory na despite gukorwo agite memory akona riganirwo ni ari na ciana na thutha wa miaka mingi niguo acokire guka kugia memory yake back na kwirwo ciana ici ni ciaku. Ni rugano rwa mwanya niki tugukuria na gitio muno witikire guikara na ithwe muthenya wa umuthi. Ni manyire muno majitaga Jeffasi kana Mwangi wa Muthoni kuma kwa Murori TV na tuna muruna wakwa muno uri oki uri witagwo Timo kuma gwa Castro Media. Timo geithia andu aya. Yes. Ndamugeithia eroreri aitu okuria guothe muratwerorera muri nie njitagwo Timo Castro na muthenya wa umuthi taugo muruna wakwa amwira tucerete guku itura ria Bahati guku ni county ni ya Naikuru na twi haha muci uyu urona haha ni nyumba ya mutumia uyu no ni agutwerethera kiria gatumire athame guku na mwana uyu wi haha ni gitumi kinene tucere muci uyu muthenya wa umuthi tukorwo tukiaranirie nake aheago ndumiriri na muno ndumiriri ya tongoria na nitweretherwo ati riria ndumiriri iramugia ni mugiaga muno ginya akarwara ginya ndumiriri riria irekinyira mwene ndumiriri mwana akagia thayo na nikio twacera guko twaranirie nao ngwiciria tukwambiriria na mwanake atwire etagwo atia arafu tugithie na mbere. Karibu sana. Asante. Reke ngunyitire. Hamari tojetago Merit Sanfan kwa wini majitaga Young Boy. We mwini? De mwini. Wina miaka igana? Miaka 14. Wikira thikiriku? 9. Grade 9. Oh. Tahu na tumenyerete class 8. Hadi form 1. Kudari gwatiri kwathi atia. Haya. Kurigana nake tuna uria toy ni mamu wao, ndona gwitwira kana mamu wao. Yes, tugeithie tafadhali. Yes, ni ndamugeithia muno eroreri a Castro Media, Murori TV ona Kish wa Muthoni na Kikuyu Star. Hamarĩtwa njĩtagwo Miriam Wanjikũ makanania mama Young Boy. Yes. Mama Young Boy ni ukoretwo ukijitha gwa kahinda karaihu biũ na gakwĩra no ndiuka. Na rĩu mũthenya ũmũthĩ nĩtũkĩte kũingĩra Naikuru na nĩkĩo tuga no nginya tũgũcarie twĩrehe nginya mũciĩ. Mama Young Boy ndikwenda twĩre atĩrĩrĩ gũkũ tũrĩ nĩ kwao mũciĩ ũyũ tondũ ũroneka gwa kahinda tũkoretwo gũikara andũ thikũ cigana ũna rĩ ũtwĩre nĩ kwao coke tũthiĩ na mbere ũguo nĩgetha tũrĩarie na mũrũguo baadaye. Yes, ni wega muno Murori TV.
muciĩ ũyũ nĩkuo gwitũ nĩkuo tũkoretwo tũgĩikara no kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrathiĩ mĩeri rĩu ĩrorete 6 tũtikoretwo tũgĩikara kuo tondũ nĩ kwanjĩrĩirie kũgwa nĩ kũmomoka kũramomoka gwĩciria nĩ mũrona ikibidi tũkĩona mũndũ wa wendi mwega kiuga handũ hatũthirĩre nyũmba ĩno hamwe nginya na ciana ciakwa rĩ atũhe gwa gũikara rĩu tũkoretwo tũgĩikara kwene kwa ihinda rĩrĩ nĩkĩo tũtarĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Nĩ njũĩ twĩna rũgano rũu na ũmũthĩ ngwĩra mbere nene twanjĩrĩrie na rũgano rũrĩa rũtũmĩte tũcaranie na nĩguo rũgano rwa Your Son. Ũtũ rũgano rwa Your Son tũcoke nĩgetha tũrĩmũria ciũria igĩrĩ ithatũ. Twambie na rũgano rwa Your Son nĩtũgũcoka tũke baadaye twĩke rũgano rwaku nĩguo. Haya, rũgano rwa Your Son rũhana atĩa kuma gũciarwo? Merit Sanfan aciarĩirwo itũũra rĩa Karau akarererwo itũũra rĩa Naikuru mwena wa Bahati gĩcigo-inĩ kĩa wodi ya Kabatini. Young boy etagwo Young boy kwa rĩtwa rĩa wĩini ndiratũrĩte njũĩ nĩ mwana wakwa tondũ nĩ ndakinyire handũ ngĩrwara. Hĩndĩ ĩrĩa ndarwarire ndirakĩmenyaga ndĩna ciana na nĩngũcoka nĩngekora nĩ ndathire ũguo ngĩhika kũndũ kũngĩ na thutha ũcio ndĩracoka kũmenya Young boy nĩ mwana wakwa. Kwĩ hĩndĩ ĩno kwarĩ corona 2019 Young boy nĩanjĩrĩirie kũgiagwo nĩ maũndũ na ngarigagwo mwana nĩ arwarire mũno mwana ũyũ nĩ ta kũgũrũka aragũrũka tondũ maũndũ marĩa arauga nĩ maũndũ matarakorwo makĩereweka. Mwana wakwa nĩ ndang'ang'anire mũno na kũmenyaga nĩkĩ na maũndũ marĩa aranjĩra nĩ akoragwo akĩnjĩra maũndũ maritũ mũno. Mami ndĩrenda gũkinyĩra Uhuru president ngamũria ingĩkinyĩra niĩ na MCA ndirĩ ndacemania na MCA rĩ na hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ndakorwo rĩu naniĩ memory yakwa nĩ yacoka ngamwĩra ndirĩ ndacemania na MCA rĩ ngũhota kuona kĩrĩa president atĩa. Nĩ twagianire mũno na nĩ ndathire ngĩcemania thutha wa kũgiĩka mũno ũguo nĩ ndathire ngĩetherera nĩkĩ gĩkĩ kĩgire mwana ũyũ wakwa nĩ akirire kuga tũmaũndũ na tũkahanĩka kauga tũmaũndũ na tũkahanĩka thutha wa kũrwara mũno thutha wa ihera inene mũno thutha yani nĩ akoragwo na ruo rũingĩ mũno kona nĩ ruo aragerera na wamũtwara thibitarĩ gũtirĩ mĩrimũ. Young boy nĩ ndakĩmenyire rĩu njĩra ĩrĩa ngũkĩhũthĩra ngakĩmwĩraga andũ acio kũmona no ũgereire nyĩmbo tũgĩkĩgeria gũthondekaga tũkanyitithania ndũmĩrĩri yake na rwĩmbo na ndetĩkagĩra mũndũ aigue koguo twathiĩ studio akoragwo harĩa aigwo mwene ona studio rũgũcoka kũmenyeka ndũmĩrĩri baadaye ithuĩ tũrĩkĩtie kweheria kĩrekererio. Young boy nĩ agĩtuĩkire nĩ egũkinyia ndũmĩrĩri ya Uhuru ona ũmũthĩ tũtiũĩ kana nĩ akinyire no nĩ twakinyire kĩrĩa studio na tũkĩrekondi na tũgĩkĩra ũcio arekererio ũrĩa rũgathiĩ tũtiabuatĩrĩire. Thutha ũcio nĩ agirwo mũno nĩ ndũmĩrĩri ya president witũ thaa ici Ruto na agĩtuĩka nĩ egũkinyĩria Ruto ndũmĩrĩri na agĩkĩra Ruto nĩwe gũtuĩka president witũ wa Kenya ona ategwĩka campaign Ngai nĩ amũcagũrĩte na agĩcoka nĩ amwĩrire he maũndũ egũcoka agerere through rwĩmbo after maũndũ marĩa rĩu arĩkia gũtuĩka president. Na thutha ũcio ndũmĩrĩri ĩgĩkinya na mwana wakwa akĩhona niĩ ngĩkĩra Ngai nĩ wega ngĩgĩciria ũhoro ũcio no akinya mũico. Hĩndĩ ĩyo arĩ grade 3 hĩndĩ ĩyo rĩu ya corona arĩ grade 3. Thutha ũcio mwana wakwa nĩ agĩĩkire ningĩ mũno nĩ arenda gũkorwo agĩkinyĩra ũrĩa ũgũtuĩka MP. Nĩ ndamũragia ũrĩa ũgũtuĩka MP no nĩ akĩnjĩrire nĩ ndĩrenda ndĩmwĩre ũrĩa njĩrĩtwo nĩ Ngai na njĩra iria gũkorwo akĩgerera. Nĩ ndarigirwo rĩu nĩwe ngĩkĩamua ngĩkĩmwethera nĩ tũngĩthiĩ cukuru tondũ ona ndũmĩrĩri bado nĩ aheanaga kwao cukuru no rĩu gũkahanĩka ũrĩa akauga ihinda-inĩ nĩ gũgoka athũngũ na magoka hĩndĩ na rĩu augaga ũndũ before ũtekĩkĩte. Nĩ ndathire cukuru nĩguo gwagĩethirwo MP rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩtiga Kĩmani wa Ngũnjiri. Kwareho Kĩmani wa Ngũnjiri nĩ areganire na ũhoro ũcio no nĩ amũinĩire rwĩmbo akĩmũinĩra Geithia Kĩmani wa Ngũnjiri ngumo yake nĩ thiĩte njega no akĩmwĩra we hatirĩ hĩndĩ ũgũtuĩka MP ona weka campaign. Ũhoro ũcio no akorirwo nginya warakaria nginya arimũ na ũhoro ũcio ũgĩkinya hau tondũ ndakĩmĩrĩ ũyũ nĩ mwana na ti gũkĩrwo arakĩrwo ũrĩa gwĩka atĩa. Nĩ augire ũyũ tiwe ndĩrenda. Nĩ anyitirwo nĩ mwarimũ ũmwe guoko wa cukuru yo thutha wa haro nene mũno na ihera inene mũno tondũ ndakoraga mwarimũ ũcio ngamũrĩrĩra mũno cukuru nginya mbere ya ciana tondũ nĩwe warĩ class teacher wao. Nĩ atheirwo nĩ augaga arenda mũirĩtu ũretwo Njoki nĩguo twakĩonanirie Njoki rĩ ithe ti ũyũ ũretwo Mrembo na Kazi. Hĩndĩ ĩyo Mrembo na Kazi nĩguo areka campaign nĩ twathire kwĩ Mrembo na Kazi na mwana wakwa agĩkena mũno na agĩkĩmwĩra agĩkĩmũkinyĩria ndũmĩrĩri akĩmwĩra wĩka campaign kana wage gwĩka campaign Ngai arauga nĩ agũcagũrĩte wĩ MP wa Bahati. Ona kana Kĩmani nĩ auga nĩwe njamba ya Bahati tiwe njamba ya Bahati we nĩwe njamba ya Bahati. Nĩ akenire mũno na akĩmũgũrĩra mũithikiri. Nĩ athomaga cukuru kũndũ kwarĩ kũraihu mũno na akĩmwĩra Ngai angĩkorwo maũndũ mau ũrauga ti kwĩrwo kana gwĩcirĩria rĩ ingĩkahĩtũka rĩ Ngai angĩkandeithia nduĩke nĩ ngũhĩtũka rĩ akĩmwĩra ti Ngai angĩgagũteithia Ngai arũgamĩte nawe na nĩ ũkũhĩtũka ndũkagĩe na nganja na ndũgekĩre nganja na ndũgekĩre ithangania.
Niagikenire muno na agikimugurira muithikiri na thutha ucio mwana wakwa agituika riu ona cukuru ri nieguthamio ni mundu wa wendi mwega athia cukuru kundu gwitagwo Murungaru kireho cukuru gwitagwo Nyathuna. Thutha ucio tutaikarite ningi muno ri mwana wakwa wiki ta igiri ona itiathirite ri akiuga ni arenda uria gutuika gavana tondu we nioi gavana no na ni arenda kumwira uria gugutuika. Ni ndagereire o njira ya rwimbo hindi riu ni campaign ni hindi riu cirathi ikiukagiriria tugikigerera o njira ya rwimbo agikinyira gavana witu Susan Wakihika na agigikinyiria Susan Wakihika ndumiriri akumwira niwe gutuika gavana tondu Ngai niwe mucagurite na Ngai amwirite we niwe withuragira mutongoria. Susan ni akenire muno na agikimwira ingigatuika ni ndahituka ri Ngai anginyanirie ri ni ngaguteithia nawe utuike wa gukinyaniria iroto ciaku. Akimwira iroto ciaku ikoragwo iriku akimwira ni bata wakwa ni thome na to ni Ngai uhuthiraga ri ngahota gukinyagiria aria angi ndumiriri ta icio aria irabatara gucikinyira. Susan ni akenire muno na thutha ucio Susan agituika gavana ona tutire twacoka atatuikite gavana bado ni ageire na ndumiriri ingi ya kumwira atuika gavana ni akagieka muno tondu ki andu magakoragwo makimwira ndarathie na mithire miega na ni gugakoragwo nginya na andu magakoragwo makienda kumuhagura. No akimwira ni undu wa hinya wa Ngai ri ndakahagurwo na haro icio ciothe ni akahotana. Iyo riu yari ndumiriri yake ri ningi kwetha Susan imugiite muno uhoro ucio ugithira na tugithie uguo na campaign cigituika ni ciahituka na aria othe erire ni o mundu gitikiria mwirire ni againgira no the makiingira. Thutha ucio juzi ntwarikirwo handu agikira mutumia ungi hi we ri no weka wega muno ni gutwarika na Ngai aranjira atiriri ni mugianite muno na muthuri waku na riu tha ici ri Ngai arauga ni egukuhe favor na ni ugwitwo country ithatu tofauti. Ni ndaugire na nima mwana uyu ri ni agurukite riu kiria ningi mutumia uyu aca ni njui akinyagia ndumiriri cia tongoria gwathie atia atuika ndumiriri. Mutumia ucio ni acokire tugikigia ndugu na ntwari na thina muingi muno tonto araragira. Mutumia ucio ni atuiyire mutu wa kanitha Steve Gwire ni atuiyire mutu wa kanitha na ni twahoire muno na kwira Ngai amurekere tondu tutiari na wiki. No thutha ucio mutumia ucio muthio ni etirwo country icio ithatu na tha icio na ni mundu wi kurihu muno ahuthagira akoragwo agiteithia ciana. So riu Merit and Fund ndumiriri yake ikoragwo ya muno anene uria gugwikika thutha ringi wa mwaka mieri miaka augaga undu utakinyanire na undu ucio ugacoka ugakinyanira akauga undu utakinyanire undu ucio ugacoka ugakinyanira. Na riu uguo ni guthiete ngimenyaga ni akorwo na ndumiriri tondu akorwo e kanitha akorwo ndari kanitha ona ni anginjira mami ndukagere handu fulani tondu wi muohia ndingihagera. Yes mam ni kwenda ni njui bururi witu uria uhana tha ici ri ni ukoretwo na maundu maingi muno ngahiha cia giciaca na maundu maingi biu na ni njui kuri andu mareyuria atiriri ni mwana ucio ni onetio maundu macio mothe ni makahappen eto tariu gwari uhoro wa governor Susan Kihika maundu ucio no marakimuhappenira tha ici koguo ni ritwa kerwo ndakahagurwo ni eritwo ndakahagurwo. Mwana uyu ni waritie na Susan Kihika face to face ni waritie nake face to face niwe waritie ucio ngomwita Murembo na Kazi bamwitao Murembo na Kazi Irene Njoki ni maritie nake face to face ni maritie na mwana face to face na makamwira ndeto icio ciothe ni ndaigua gweta horo wa riri mwana uyu thukuru anauga maundu ni megwikika na magekika ni maundu ta mariko guo. Cukuru ni ameraga cukuru wao niguo kaga thungu riu ni ikaraga kamera na hindi na mweri munari kuria thungu magoka maumite country fulani na gugathie na gukahanika. No thutha ucio riria twikire ni akinyira President Ruto ri ni kwageire na haro yari nene muno cukuru nginya matirenda kumuona tondu uria mamwira ndageke ri thina uria aragerera na ruo ruria aragerera rwa mwiriri ni rabidi eke undu ucio. So ni kwageire na thina munene muno nginya kundu twethereire uteithio wa kumuhamia nginya cukuru. Kaundu gaka mwana uyu gukorwo agika akiruta ndumiriri ta ici ri kanjirie na miaka igana na oho mwana uyu ri tondu niwo murerete kana wacokire kumumenya ri werire wecokeirwo riu ni njuru ni rugano turi ho tuko tukihe mwiroreri thutha ucio baadaye mwana uyu wanyitanire nake mwaka uriku tondu nikugite ndwamenyaga na mwana waku. Mwana uyu ndanyitanire memory yakwa yacokire hindi no riu season ya kwi na ndingiririkana kwariri hindi kwirika kura mbura nene muno yaninirie andu Surai. Koguo ni kindu 2021 niguo memory yakwa riu yathire icokete riu niguo ndakorire ni agikaga ni ndumiriri ici ni agikaga na hau niho riu ndakorirwo ngikinyira ngikora riu ndina uyu na ndina angi atatu.
mwana uyu riria ndumiriri ireka umenyaga na kiena ndumiriri kana guthiaga atia kana ndumiriri yake yukaga rina yukaga thutha ihinda rigana atia arafu ucoke utwire atiriri agiekaga atia hihi mwire ukoragwo na thina uriku mwana uyu tariu riria njiriga gwitirwo cukuru ri maita maingi cukuru makoragwo makiuga urugari na kurira muno na arauga mwiri wothe ni uratura ona mucii menyage na thina tondu ni urakora agithigina nginya kwina heho ugakora ena ruo ruingi muno yani nginya no uge ni mundu mararua nake na kiriro kiingi muno tondu ni ariraga muno na cukuru ni maraugaga ni ararira na ruo ruingi muno that means ni mundu uromira muno hindi iria na ndumiriri arabatara gukorwo agikinyiria mwene na ngi agukinyira mwene ona ringi oke tung'ang'ane na tuhoe muno tondu ni hoya muno na ni thiaga ona ringi nginya riu ni ukora ringi ni thire kundu ngathie gukesha ngararaga ngihoya kanitha-ini ta Miss Poguo no ugakora no ndu cio wahana ni wa rugama ri bado nduthiaga ihinda inene ni uguikara ningi ugecokera ena ruo ruingi muno nginya kundu ngoragwo ngirira ngioragia Ngai ciuria Ngai mwana uyu wakwa tangikimuhe undu arikinyagia ndumiriri no ndu muhuthu wi gukira o wagieka to ni nginyaga kuona ta mwana wakwa angikorwo akinjura yes to ni athinikaga piu ni athinikaga muno mwana uyu waku ri we ni akuhithuragiria akwira mam ni ndumiriri ya ng'ania irangia aca ahithuragiria ringi undu uria utukonie undu uria ringi utukonie tariu ringi mami mucii ni gugwikika undu fulani cucu ekuria ri ni ekuona undu fulani riu ringi mundu wa hakuhi uguo niguo tuhithuragiria no undu wa mundu ungi no ambire akinyirie mundu ucio ringi wiguire hau kana riu mundu ucio akwire uriru we wita muciari ri ni rwakorwo no ndwakwenda kumenya mwana uyu kiundu giki kiumite ku ni kwa baba wao kana ni kwanyu ni kwari mundu tocio na uhotwire atiriri muri a kanitha uriku ithue kanitha turereirwo ACK nie mwenyewe hindi o itareyo ndiraturaga kanitha ndiracokire kumenya ndiraturaga kanitha witagwo Church on the Rock no hindi ria ndiremenyire na kugeria gufuatirira mwana uyu wakwa ri ni ndathire kanitha wa Deliverance ya Oraku yes Deliverance ya Oraku yes na hu niho monyitana na mwana uyu hindi no utari na mwana uyu hindi no watuika ni worite memory ri mwana uyu ikaraga nau mwana uyu no nie ndaikaraga nake no ndioi ni mwana wakwa ndoi ni brother yakwa okay yes ndoi ni brother yakwa na ni ciana nyendete so ndaikaraga nake no he brother yakwa munenane ni uria wi thutha wakwa nake ndangianyumire ikinya tondu ingiarakarire hatiri yani ru kuringana na uria mutu wakwa uranyoni ungiandakaririe hatiri undu itangigwika so nginya andu makindambura ta cikumuguruki ndiraturite ona thaa ici rietwa riu ritiri riathire so ona ndirangarangagwo ni mundu ona ni hinya ukorane na mundu tucamanie bara uguo angeithia ni hinya mundu akingeithia tondu andu meciragia bado ndahona hindi iyo muikaraga guku na apart from riu na brother yaku no ungi muikaraga nake guku ni mami witu muikaraga na mamu guku mucii uyu nyumba eno riu tuikaraga na mamu nyumba eno meku mamu witu ni athiete gwetha gibarua agathie kurimagia mwena witagwo Ramu riu guku tugatigwo nie na brother yakwa ucio munini cukuru na riu na mwana uyu wakwa Ciku ni uri he maundu ngikoo kiaria nginya mundu akirigwo kana ni mama kana ni maundu makina maundu yes ni urakorwo wi murwaru riu tiga ukorwo tiga gute memory ri thina waku gute memory waumite ku thina wakwa gute memory ndingikwira waumite ku tondu ndekorire nie ndi murwaru kundu na itaratuire njui ndi murwaru riu ni story njokete kuheo na mutwe wakwa naguo riu memory gathie ukirite uria kwari nie ndiraturite ndi muguruki Steve Jeff one Jeff ndiraturite ndi muguruki sorry muguruki fiu muguruki urarogotaga maratathi ona cukuru ndingiathomire na ciana kana ona itura guikarania na ciana ndiraturite ndi muguruki no Ngai ni agithire uguo akihonia gitigwo riu ndire na memory riu memory ni yacoka guti time ihinda inene igigacoka yes thaici urutaga wira uriku Jeva ni wa maka okay ni ndaturite hingiirwo kuruta wira murito tondu wa ndawa iria ndiraturite huthagira na ngahingirwo kuruga na riko ni undu wa kugwa ni ndaguaga ndiraturite ngwite kana ona gwiciria muno ndari muhingire riu ndirakorire ndibatie gukenio muno aria twina mangiona ni ndirahana gukena muno ri tondu ndagikena muno mutwe no gukiruga ukuruga ri irabidi mehere kana ndakare muno kana umakie
koguo riu thaa ici uguo ri ni hindi riu ndirathie ngigeragia gukorwo kawira karia koneka ngang'ang'ana ko ni gibarua kundu ndona ni ngurima thikũ 2 oko ringi ni kawira ka nguo ni nguthie hure. Thaa ici ni unyuaga dawa kana ni wahonire riu pio? Kenjuge ni huthiraga tu dawa imwe. Thibitari wathie to no wagithire thibitari ri ndagitari maugire ni murimu riku? Thutha gutwarwo thibitari muno ri kenjuge ona ndingikwira ati wetwikire ni murimu fulani tondu ona ingikorwo ni mamitu ni makimenyire ri hindi iria ndiracokirie memory ri ndiri ndakinya kuria kiuria kiu tondu nie undu wa mbere ni gukenerera kuigua ndari muguruki ngamenyeka kuraihu ndi muguruki kuria ndathie ona guku nguikara na ciana ici riu ci ciothe ni moi matuire moi ndi muguruki so nginya ona ndatua kuhura mwana gutire mundu ngiarekire hutie mwana kana ona mundu ndatua ringi one ni ndarakara urona ona mundu ucio ni atengera riu ndiri uragia mundu uyu ora niki no ona arikia kura kana ona unjiki undu ndagika nini undu ucio ni wehera thiini wa mutwe wakwa to ndiri na memory ona mbia wane ndagika nini haria ndaciga uhoro wa mbia icio no athira na ndigacoka kuririkana ringi. Ni ugutwirite memory yacokire around 2021 hihi memory yo yorite ri? Ndatura ndi muro reke ngwire Jeff ni ona guthoma ndithomete koguo hindi iria memory iracokire riu guthie cokete tondu igugicoka ndigucoka rimwe gucoka kahora niguo ndakirirwo ni brother yaku na ni umuherithitie muno tondu no amuriaga matu ati ingiarwarire ndamwira goka ngwire kaundu riu gukumenyeka ndarwa tondu ndagirio kumuria matu no kuringika nguringika ngagitwarwo thibitari ringi ngiohetwo nie tirimwe ndiraheagwo rugano thaa ici nginya ni andu aitura tirimwe uria kundu gukuagwo na nie hindi niguo ndarwara nguthie ngari imwe na maiti na ndiui so hindi iria riu memory iracokire gucoka ri ndingihota ati ngwire ni mwaka uriku. Hihi magikwira reke tuthii kahora Jeff hihi magikwira ri tondu ni warangagia na aciari ri hindi iyo memory ikiura ri hihi ni wari na ciana kana ciana wageire in the we situation iyo kana wathire ati nigetha mwiroreri akorwo ki understand? Ciana ngugia ndi situation ni ya kwaga kwimenya hindi no ngurwara ndiari na ciana ndari kairitu kanini tondu ndari grade 4 ndarwara riu kuma grade 4 na riu ni hindi kuma memory yacoka ri ni around miaka 4. So baba wa ciana ndumowe ona hanini? Baba wa ciana ri uyu kendige kuga uguo okay uyu ni baba ni aracokire kwiyumiria thutha mutheri na arakua no ndiatwire ndimui acio angi nao ni kundu makituika ni mekuguo guo hana na makinyamukira guo hana no hindi iria ndaherekire muno mami witu ni andutire kuo na ciana ndoka nacio guku naigua bado ndire sawa ni ndonire ciana ciakwa ni iherekire muno twaigua riu ona ndiramenya still bado ndimenyete ni ciana ciakwa ciana ici ni iherithirio muno na ciana ici ni ndiciendete ndaciendete muno na itari ciana ciakwa so ni ndakinyire handu o uguo ni kurakara na gwiciria muno ri ni ndaugire njiragwo ni ndaugire mbu yari nene muno itura riri na ngiuga ciana icoke kuria iraumite na ciana ona ndingikwira mururi uria ciacokire tondu ndacokire kuigua ciana ciena andu a wendi mwega baadaye ndiracoka kuigua ciana cioirwo ni aria mari family ya kuru ndari. Koguo ciana ugiciara ukiongithia ndui? Ndiui. Okay. Ndiui. Tondu ona muthi uyu ndawa yo huthagira ona muthi uyu ingimenyua ifutaga kaundu karia gothe ngwiciritie ngikora ringi ni nguritwo ni mutwe muno kenda ku access ifutaga maundu mothe ndikoragwo riu ngiciria ringi riu ngwanjia 1 ni ngwiciritie guthie riu ringi ona ni nguriganirwo ni nguthiaga. Murori ngoda kumenyithia murori rugano rwitu ni runyitanire na koguo mutikire oguo kuhana tuthii na mbere turuthikiririe o ruothe tone rwitu handu haturike rwi kando tuthii na mbere turuthikiririe ruothe rwitu na riu guku nikuo uciarirwo ni aciari aku mamu wanyu na brother ciaku? Yes. Mugaciro murigana? Tuciaritwo twi 7 umwe ni ahurukite pole acio angi nao mundu wakire shughuli ciake thaisi haria turi ri yes tondu ndaigua uga mwana uyu wamugire wi grade 4 6 grade 6 wi grade ukwite grade 4 grade 4 ni haria ndarwarire grade 4 ni haria ndanjiria kurwarira no riu ngeigua ri mwana uyu ndamugire ingiari kindu grade 6 kana 7 riu ngiheo rugano koguo ciana ici ingi ucigite utari na memory utekwimenya
Na ni wiritu kana ni mobility ni mena miaka igana andu yangi ciana ici ingi ciana ici ingi ucio umwe ena kindu miaka 7 nake ucio ungi ena kindu miaka 5 nduri sure to ndingeririkana biu ni uri weciria hihi gucoka kuria riu kuria uragikaraga before ukite guku ri hindi yo tari na memory ri ni uri cia gucoka ku ukiuria atiriri gwathiite atia ukigwe rugano rwaku ndanaheo tondu kundu kuu ndaikarite itekwimenya so ona riria macokire kuhe rugano ndakorire ndagereire ihera ria inene muno riu ngiheo rugano tondu ningucoka itura riu na nduike muikari wa itura riu ninguthie wi sawa ndi sawa no riu ona nginya na itura riu matioi ndi sawa tondu nginya murata ndieri nginya na kiugo murata tondu ona ndioi murata ni kuga atia but until no muthe ndire murata tondu gutire mundu utanjitigirite bado monaga ta ndio muguruki uyu uria magitigirire ndi muguruki thutha gucoka kuu ni ndakirirwo ihera riria ndakigereire ihera inene riu juzi ona ni kindu miaka 3 tondu riria ndamenyire ciana ciakwa cie kuu ri ni ndamwire guthie na gwethaga kiria ndona ngataithia ciana ciakwa oko ringi ni ndathie uguo ni ndarimia kiria ndona ngataithia cia ngageria gutaithiriria ciana icio ciakwa but ndingigicioya tondu ndingihota gucihunia na already no igua ni hingiirwo gukorwo ngeciria muno so ndahota gucia ringi ndecirie makiria ndikore ni ndeka uru ndui mundu no mundu na mundu ni gwikora na no igua no ndahuthagira na ndawa ici ni gucigura ndiracigura so ni ndathire na ngiheo rugano rwakwa muno no muthio ciana icio nacio nyene ona cio nyene ni cinyonaga ikora rimwe ni ona tha ici ni cinyonaga ikora ciana ciaku ni cinyonaga ikora tondu ciui riu ciakurite cikiragwo no yo muka muikaraga na uge ndari mutwe mwega ni ndawa cimuhoragiriria so ndawa cingithira hinya ri ona atua gukuhura ri no akurage koguo no muthi uyu ri cinyonaga ona uyu ona uyu kana ndawa cirio sawa ona nginya na brother yakwa ingimwira ihi ngwendaga hatu ona ni ndarakara ri no guthia thiaga tondu matikoragwo sure ati ni ndahonire ona nginya mamu witu mwenyewe angiona ni kurakara ndirarakara ri mamu witu ni akoragwo akigeria muno akinjira umenyerere ndugacokerere thina uria wari ngamwira nake Ngai ndakareka tondu niwe wahonokirie ndawa nywa kwa kahinda kigana atia ndawa riu ta riu tha ici ndicihuthagira hindi ndaigua ringi mutwe ni undeheire thina muno niguo ngoragwo ngicinyua ondu nyuaga ati o muthenya ukamenya ndi ndawa nyuaga o muthenya aca ndinyuaga o muthenya ria muico wanyuite ndawa kwa riri kenjuga ndiranyuite juzi ndiranyuite juzi ta wiki ta igiri no at least ni uramenya waigua mutwe ni urarehe thina ni uramenya koguo we kuringana na uria uiguaga wi sawa kuringana na haria wiragwo wari riu tha ici ngigua mutwe kuringana na uria urandia ni ndanyua panadol no warega panadol ni ngoragwo ngimenya utanandia excess ringi ndicokerere haria ndari ri tondu ici nie mwenyewe ni nie thiete uria riu ndakiritwo ni ndagitari ndicitigitheirie ri ngona reke nyue ndigekore thina ini uria ndari ndekia maitho ni ndirona mbere itu hena kaburi ciganona ni cia kaburi ici ci haha mbere ni mama na tata na sister yakwa wirigite gukua miaka 2 mihituku yes pole ni kuwetete kuga ithe wa mwana uyu ri ni acokiria kiyumiria ayumiria umana ku eyumiririe na akiuga niwe wari mwene mwana uyu tondu ndatuirio ikaine na thutha ucio ri ndaikarire so ona mwana uyu atamumenyete ati uguo muno ri ni acokirie agikua hindi ya kiumiria we wari sawa ni wamenyaga ni wamumenyire hindi o riu eyumiria riu ni ndamumenyire na riu ngicokia riu kaundu kau hanaga yani tari kaundu keru riu tari kamukwa yani kanjia haria thi niguo ndamurire na gitumi kio kanjika uguo ndi munini uguo ri no na tutaritie muno ri tondu ndari kwa sister yakwa yumiririe ndi kwa sister yakwa tutaritie muno na agikiuga ni ahoya muhera na ni eguka gwitu kuhoya muhera ni ahurukire yes mirore tugo rakiona twi handu nja na atuma uguo ni ona karathi gakiingiraga koguo ni tukugeria gu summarize mundu gwitwo Jeffa na ma director maitu marore aiso wega nigetha mundu ndakone kwina nduma ngwiciria tu hoko gukigia nduma no magitwakirie tawa nigetha tugithi na mbere kuigua ndumiriri na tuigue ndeto ria kihana guku tondu mwirori ni tuguthi na mbere twarie na mwanake uyu nigetha nake tuigue rugano rwake no kohia kiri na ndumiriri na tukigua atiriri ndumiriri yake ni iriku na oho ni tugukorwo na ndumiriri ya kwariria even the governor wa itura riri na MP wa itura riri tondu ikorwo mwanake one utire ndumiriri yao kuri uri ni uru muno andu aria mwanake uria gukorwa marutire ndumiriri
kana ure wahuthikite kumakinyiria ndumiriri agituika kwa gukorwo ndari na ha guikara ati umuthi uyu ahetwo ha guikara riu ri mwanake turiretwo atia ena rito itu ni irito uramwita atia tago Merit Sanfan atire ria gikuyu ndari rito ria gikuyu ndari ria gikuyu mwathani no amwitire rito riu tondu kuringana na uria uratwira ndwari nikiria nie riria ndiremenyire ndakorire agitwo Ndungu hindi ndakorire agitwo Ndungu ni ndoririe Ndungu nu na thutha kuheo karugano uria gathiete ri nie nda preferire mwana wakwa etwo ritwa ritariria mundu riu thutha kuheo karugano uria gwathire na uria ndagire mwana ucio hau niho ndonire mwana wakwa ndimutue Merit Emine Boundary Sanfan kahiga fani yes wakirega agitwo baba wanyu kana agitwo muru wanyu kwa niki ona agiko hindu ukindagitwo himwe na baba wao niki gituma ukirega ugitwo baba wanyu ithwe baba itu tutire baba tureretwo ni single mother okay yes riu nikio giatumire ngione ndagetwo brother yakwa kuringana riu na karugano karia ndaheirwo ria gwathiete tondu kari karugano kari na ruo ndonire mwana wakwa ndabatie gwitwo mundu abatie tu gwitwo kahiga fani ka magegania riu ndagicoka ndagikorera riu ningi riu tumaundu tutu akeka tumaundu tufani ngiona ritwa riu nirio abatie gwitwo yes ndari na birth certificate hindi yo kana ni gucenjia wacenjirie aca nie ndire kindu ndamukorereire nakio ndathire gwi cifu so maundu make mothe ndagereire process ini ya cifu yes mama Merit muthenya umuthi twagukora utari thini wa muci uyu eroreri ndimuhutiria hani ndimwire ati mutumia uyu na mwana uyu wake tutina makora gikaro giki tumakora kwene muci kuria matwira ni kumahetwo wikaro ni tondu nyumba ino thitha bitu ni makoretwo magikara na ngucene tugukorwo tugikuonia mbica cia around wone nginya kioro ria kihana na wone area ino ihana mugundo uyu no uhandwo irio na ikure na irio the only thing itangihotekeka nyumba ino ni nyumba no ikara nyumba ino tondu ironekana kugweragwa na koguo no metigire gukorwo makigwirwo na oho hi gukorwo kuringana uria kuigwa condition ya mutumia gukorwo ati ndagikuruta wira muno ri no kohie kina mathina nginya magukihunia family yake mama Merit yes tina gukora muci uyu kuto gukora niku kou mwangora ni kwa mutumia murata wa tuigwiriire thakihuthirwo ni Ngai akora maisha maria turaikara ri na we nio irugano rwitu kuma nginya githoma riu riria akoria maisha maria turaikara ri na noni na ciana ciakwa ri akiamua gutuoya na gututwara gwake na gutuhe wikaro ta ciana ciake riu kou atukora nikuo tuikaraga kwa mutumia ucio tuhete wikaro yes na no kuo muriaga na mukanywa no kuo turiaga na tukanyua muikarite kuo kahinda kaigana atia tuikarite kuo kwa ihinda ria mieri 5 na nuthu mama Merit yes kanitha muthia ugire uthia oraku ni moi thina uria uragerera aca matikoretwo makimenya niki wagite gukira mutungatiri waku niki ekwa ni ukumihokeire ngoro yaku matikoretwo makimenya thina uria ngoretwo ngigerera no kwi hindi ndakoretwo ngimamenyithia hindi yo riu mwana wakwa agiekaga muno na niguo hindi yo riu nginya mwana wakwa kwaga nginya guthoma kwa ihinda ria tamu 3 na niho Ngai ataithirie gigitumana tukihoya na Ngai agiteithia gitumana kiona tu mundu wa guthomithiria mwana yes athomithagio yo kana ni athomithagia nginya ciangi athomithagio yo tu acio angi matithomaga acio angi riu acio ndire ndahota gukinyira uria maikaraga ndire nie ni ndona ringi kindu ngamataithiriria ringi ni irio nganeana no ndire ndahota kumabuatirira meku ndu gwitagwo Thayu kwao riu gwa family oku riu ndaikaraga ku ndahikite niko maikaraga o guku ikaraga ono uyu guku njikaraga noyo haya riu gitwitikirie ndaika nini tutwike kwaranĩria na Merit kiuria kieyumiria ni tugukuria niguo tutwike kwaranĩria na Merit uhoro waku mwega waragia Gikuyu kana Githweri Kiswahili uko sawa Kiswahili Merit wewe unajijua majina gani mimi najua naitwa Merit Sanfan Sanfan okay Merit tulisimamia uko grade 9 si ndio grade 9 shule iko namna gani shule iko poa ni kusoma tu Merit hizi story mamako anasema za prophecy wewe unazifahamu unazielewa zinakusumbuanga zinanisumbua kabisa hebu tuambie tupatie ka story kidogo inakuanga aje
Nikiwa shule naweza kuwa tu ama tukicheza tu hivi naanza kusikia kama ni kizunguzungu. Naenda naketi pale. Ikifika tu wakati tunasoma usiku preps. Naanza kusikia mwili yote uchungu. Anaenda kwa tisha, ananiambia kesho tutaenda hospitali. Kesho ikifika bado tunaenda hospitali, bado ile uchungu bado inaendelea kabisa. Ndivyo saa mama anaitwa. Tunaenda juu anajua shida yangu, tunaanza kuomba. Ananiambia nirudi shule. Nikirudi shule inatulia. Haupelekangu hospitali ukigonjeka? So wewe unajuanga wakati umeanza kugonjeka kuwa shule, unajuanga kuna prophecy na kusumbua? Like ni prophecy kama gani hivi zishai kupata? Ni ile ya Ruto ilinipata pia shule. Ya governor ilinipata pia shule. Ya MP ilinipata huko home. Inakupatanga aje, like inakufikianga aje na ndio kichwa ianze kukuuma ama usikie kizunguzungu, ni nini inakuanga imefanyika ama ni nini huwa haifanyiki ndio unaumwa na kichwa? Nikiwa nimelala sauti inaanza kuniongelesha. Ikiongea tu hivi na hiyo masaa tu ikimaliza kichwa inaanza kuniuma. Sauti inaenda kuongeleshanga ni ya mwanaume, ni ya mwanamke, ni ya mtoto, ni ya kijana, ni ya mzee? Ni mtu unafahamu mwenye anakuongeleshanga? Mimi sijui ni nani. Ni sauti ya nani? Ya mwanaume, mwanamke? Mimi sijui ni nani. Mimi nasikia tu sauti. Inakuanga ni sauti kubwa ama ni sauti ndogo? Yaani ana whisper ama anaongea kama vile mimi naongea? Anaongea sauti hata kubwa hadi mtu akiwa huko anaweza sikia. Hiyo ni wakati umelala. Tuseme, hebu jaribu kutupatia mfano wa tuseme kama wakati alikuongelesha wakati wa maybe President Ruto ama wakati wa governor, kitu yote ulisikia sauti nasema nini? Mimi nilikuwa nasikia tu sauti ikiniambia governor ndio atapita na hakuna mtu yote atamtoa kwenye hiyo kiti. Atapita bila kubagua. Na inakupatia baka jina yake? Alafu ikimaliza inakuambianga uambiane ama inaongeanga tu alafu inamaliza na inaenda? Inaongeanga tu na ikiongea tu hata nijaribu kuambia mama hakuna kenye nitaweza kumwambia. So mimi nainyamazia na mwambia mwenyewe. So hata mama ikikusumbua uwezi ambia mamako? Hata ikinisumbua siwezi hata mwambia. Sikukataa, unakataanga ni sauti itokange kumwambia? Itokange. Na ukikosa ule mtu mwenye anafaa kupatia hiyo prophecy unamfanyanga nini? Inanisumbua mpaka mama sasa ndipo anaona tu atafute njia yote amfikie ule mtu. Kwa hivyo unaambianga mam uko na message ya mtu fulani. But sasa ukitaka kumwambia message inasema aje, inakataa? Haitokangi. Na Merit, sasa kwa sasa hivi shule imefungwa. Watoto shuleni wanajuanga wewe unakuanga na hizo prophecy? Hakuna mwenye anajua. Wao wanajua tu mimi naimbanga. Kuna wakati mama ametuambia ishaileta shida shuleni kwa sababu maybe unawaambia zile mambo zitatendeka pale shuleni na mambo inakuja inatendeka. Hawakuulizangi kitu? Shule yenye walikuwa wanajua ni hiyo shule yenye walimu walianza kunifanya madharau. Masaa zingine wanaanza kuniambia ati ule mtoto mwenye alimbia Ruto anaweza kosa aje pesa ya kulipa school fees. Sasa hiyo kitu inaniumiza sana. Ushaimba wimbo ya Ruto? Imerekodiwa? Na nani mwingine umeimba wimbo yake? Nilikuwa pia na Uhuru. Gwiciria Jeffa nyimbo icio no twende angikorwo no tuhote kuci access nigetha tugikire nigetha mwiroreri akiigue. Mwiroreri nitugukorwo tugikira nyimbo icio kwa cieho nitugwitia nigetha tutike gwikirira. Merit, nikuulize swali. Sasa hivi tuko hapa. Una prophecy yote ile maybe inakusumbua? Ni ya Gachagua inanisumbua. Merit, wacha najua labda unaweza kuwa unatafuta Gachagua. Lakini hizi media zetu naona hapa Gachagua hutazama. Umeshika? Naam. Ni prophecy gani uko sawa kuiachilia? Hauko sawa kuiachilia? Yeye mwenyewe tu ndiye anapaswa kuijua. Hapo ndipo mnaweza isikilia. So hauwezi ipatiana? Ni sauti mbaya ama ni kitu mbaya ama ni kitu? Si kitu mbaya.
Iko masaa inaweza kuja kitu nzuri na iko masaa inaweza kuja kitu mbaya. Lakini sasa ile profesa uko nayo ni ya Rigathi Gachagua ambayo hiyo profesa inasema si mbaya. Si mbaya hata kidogo. kidogo. Pia kuipitisha kwake. Sasa usipopata Gachagua utafanya namna gani? Itazidi kunisumbua. Lakini sasa ushapata nafasi ya kuiongea hapa kwa sababu na kufahamisha na kuhakikishia kuwa ukiongea hapa yeye mwenyewe itampata. Nafaa kuonana face to face. Face to face. Naam. Na in case ukose kuonana naye face to face, unaweza muimbia kama wimbo kama vile umeimbia hao wengine, ama lazima tu uonane naye? Hata nikimuimbia inaweza kosa hata kufika. Sasa inabidi for example event, kama ako na event hapo nipo nitaenda kuimba, hapo inaweza toka. Na usipopata nafasi? Sasa nisipopata nafasi hiyo kitu itazidi kunisumbua hadi ifike kwa mwenyewe. Wacha nikuulize swali. Naam. Ule mwenye ukuletea hizi profesi ile sauti, kuna wakati unajipatanga maybe ni kama kuna mahojiano kama vile mimi na wewe tunaongea, maybe unamuuliza maswali na kujibu, ama inakonga tu ni yeye aongee kama umenyamaza? Ni yeye aongee, hata nikiongea atazidi tu kuongea. Kwa sababu ingekuwa ni vizuri sana maybe ungeweza kumwambia tafadhali umeniletea ujumbe wa Gachagua na ninapata shida sana kumpata. Tengeneza njia niweze kufikisha ujumbe. Hata siwezi jaribu hata kumwongelesha. Mary tumekoka? Unamjua Mungu? Unamfahamu zaidi? Naam. Kwa sababu kwa hivyo uko na uhakika yale mambo unasema ni ya ukweli? Naam. Na si mambo ya kujitengenezea hapa kule? Naam. Naam. Now, Mary, ikisi yako ni ngumu. Sasa basi ningetaka maybe uweze kuangalia zile kamera zetu. Uweze kuongelesha maybe former deputy president Rigathi Gachagua. Umwambie uko na ujumbe wake na umwambie hapa kwenu ni wapi, ajue venye atakutafuta umpatie ujumbe wake. Maybe ataweza kufikia kwa sababu najua utapatiana namba ya simu ya mamako hapa, na najua by the time maybe anaweza pigiwa simu na ujipata umeenda baka wa Munyoro kupatiana ripoti yako. Ni sawa? Tafadhali. Hapa ni Kabatini. Pande ya Nakuru, Bahati. Gachagua, mimi ningependa kukuambia Mungu anasema ujikaze. Ako na wewe. Na hakuna haja ya kwenda kumtegemea mtu mwingine. Mungu peke yake ndio utaweza kupigana na hii changamoto yenye uko kwa sasa. Hiyo ndio message yake, ndio ujumbe wake. Hiyo sio yake. Hiyo ni tu mwambie venye umesema hapa ni Kabatini, utafutwe, ujue venye utafika wa Munyoro upatiane profesi yako. Ni hivyo? Naam. Venye ungeweza kunitafuta, nitafute hii ujumbe itakufikia, na si ati ni ujumbe itakuumiza roho. Ni ujumbe itakupea moral. Ujumbe nzuri itakupea moral uweze kupigana na changamoto yenye uko nayo kwa sasa. Okay. We, mwiroreri, ndetweke hano uguo mwakigua haria tukinyite na otwa twikwirite hau kabere ni undu wa mahinda na mathaa no tuguthi na mbere tukiranagire na andu aya, no kwa riu ni ngwiciria ni wega twe mwerekero ungi turie mutumia uyu kana nyina wa Merit. Nyina wa Merit? Yes. Dawa ciaku ri niwe wiguragira? Niwe wiguragira? Ni uri weciria gukinyira governor kana hihi MP rĩrĩa mathĩna magĩkũingĩrĩte tondũ ndara kĩoro gĩaku harĩa rĩ ndĩrona no ibatire tiranĩtio ho na igũrũ gĩtirĩ ũndũ kĩgitĩtwo nĩguo? Mũciĩ tondũ ndarora harĩa njikarĩte, mwĩrori ndarora harĩa njikarĩte ndĩrona nginya mwena ũrĩa ũngĩ tondũ nyũmba ĩno nĩronekana ĩnjĩtie kũmomoka biũ, koguo andũ aya matikaraga gũkũ. Tũmaruta mũciĩ ũngĩ na haha kwa mũtumia ũrĩa gũtwĩrĩte nĩkuo magĩikaraga, kuga gũtwĩra magĩikaraga, nĩ ũgerete ũkĩmakinyĩra ũkĩmere atĩrĩrĩ mwana ũrĩa wakĩmũrutĩire professor rĩ ndarĩ na gwa gũikara? Nĩ ndanageria kumakinyira muno na gukarema, no hindi ĩrĩa mwana ũyũ agĩkire muno cukuru kundu atigire cukuru mwaka ri ni arĩraga muno, na heka rwĩmbo hindi ciothe ndakoraga handu ethikĩire akĩina na haha thutha mũgũnda-inĩ. Thutha wa kũmakinyĩra muno ri manjĩraga nĩ megũtũteithĩrĩria nginya mwana ũyũ athome, no matiganire gũtũteithĩrĩria. Yes. Koguo rĩu no wende matuĩke gũkĩoya ithenya na magũkinyĩre. MCA wa itũra rĩrĩ rĩ nĩ ũrageria kũmũkinyĩra? Ndirĩ ndahota kũmũkinyĩra, ndanageria no ndonekaga. Andũ Ngai reke njarie na gĩtĩo na nyambe njokerie nyina wa Merit ngatho. Mũtumia ũyũ nĩ agiĩte gwa kahinda na anenda nginya gũka Nairobi,
no ndathikiriria maundu maria aranjira ri ona nie oguo andu angi mararigwo ri ni ndaigua mwana kuruta prophecy tondu ni ukiwe Nairobi tukoretwo tukihurwo kakara ni ahunjia angi makauga ni prophecy ingiga kinyanira ingikaga gukinyanira tondu he prophecy kuratuika twetereire amuri 21 ati niho wathani wa president Ruto gagithirira riu maundu macio mothe makoma magitutukania no riria mutumia uyu tukoretwo tukianiria nake mutumia ureke njuge ni twaranirie nake hakuhi kahinda ka mwaka mugima ongimwiraga ni ndiroka na ngakimwiraga ihinda ria Ngai no rio riega ni ndio ni ngakinya itura riri na rindu cio riria ndekora mwana na ikuru ndagwa atiriri gutari uria gutari reke njarie mutumia ucio tutuike kwaraniria no kohi mutumia uyu ariria andu monaga no akigwo kuri andu mugetagwo Wanjiku Muguruki no ko mesiragia ni agurukire ni njui ni kuri Ngai wa ihinda ringi na Ngai henaga kanya ihinda ria keri mutumia no akigwo rugano rwake anarwara na agakorwo ni atete memory na agakorwo ndai na uhoti wa kurera ciana ciake oho agatuka no igwa he ciana atari nacio mutumia ni njui ungirugama wega no uhote kugira ciana ciaku icingi ona ni nderiragiria muno mururi gukorwo ngiikara na ciana ciakwa kiu tikio gikeno giakwa gukorwo ngiikara itari na ciana ciakwa aria mena ciana ciaku ni moranagiria tutiaranagiria tondu hindi ria ringi ndamahurira thimu uguo ri na ndire no hoti ucio ri wonaga andu acio mwahana ta mwagi uthu no ngakimera Ngai angikandaithia ri ni ngagira ciana ciakwa riu ni baba wao bena cio acia itire na baba wao cikoragwo na family yo uria itangikwira cikoragwo nau baba wao koragwo ku ona ndiui ni omwe baba wao ni omwe thutha kugia memory ni ndendire nginya kumumenya riria memory acokire tondu ndakorire rwari rugano ruraihu na ndakorire ndari mundu ari kio muno we ona ndimuhingire wira tondu ona ni make family yao ni moi ni ndawa nduire huthagira ri ni ndathiaga uguo tu biashara na ngamurehera mbia no ndingikwira ciathiaga ku so ni ndendire kumumenya mundu uyu tarakoragwo na thana niiri mundu uyu no na ndikwo ni ndakomaga thibitari maita maingi tondu ndirio mundu ni ngukira ngeciria amami witu ri gitumi kia manengere ciana ici ciothe ri kai matanyendete ciana ici ni nie ndimenya uria ngucihurira nguo ndirihota kuhura nguo ici riu ringiriria ndeciria ri ni ndarwaraga muno ngatuika ni ngukoma thibitari kundu ngukoma thibitari ihinda iraihu so ni ndendire kumwetha na ndimumenye wega ni ndamwethire na ngikimenya tondu ni thina uria ndari naguo ri ona umuthi uyu ndiamutuire thu no nake ngwiciria ni gwicokera matieciritie kundu ngahona na ndimenye ri ndingikwira athire kuna ndiacokire gwacamania nake ringi kana ona gukamuona ringi pole sana ni njurira mundu ari kurwara ari gukinya handu ta hau ri ona ari kuhona andu ingi matithikagia ni ahonire nikio koguo nawe ona rero urathi na bara ona andu magikurira niguo ukamenyaga ni Ngai uri wa Ngai omauga wi muguruki no we ni wi atiriri we nduri muguruki Ngai ndo wi muguruki ni wa kuhonirie niguo na Ngai ni kwendete uguo hana tondu ngwira atiri no korwo hiria ithe ndirakwiraga no ngoka wonaga tari ithako kana tari guguthakira no umuthi ni ndagusurprise ndakwira no kinya njuke niguo riu ni ngwenda atiriri ni njitu na mwiroreri haria ungienda kurugama nawe oho ni njitu na governor na we urerorera rugano ruru angiko wina link ya mundu ugwitwo governor Susan Kihika wa Nakuru na MP wa itura riru itagwo wa mwira Njokio Irene Njoki murembo na kazi andu ana itura riaku Irene ni njui ona kana ni nyumba ya mabati muginyitana na MCA mutingire muone kurugamia mutumia uyu o kanyumba kanini haha thutha wake ati ukorwa gikihoya uraro kwene gwa kahinda kau kameri yothe aiko mutumia kuringana uria twira uhoro ucio ni wama ati mwana wake ni musamanitie nake face to face na akatwika mukaraniria nake ticina nyingi cinohoti uguo ni uru muno mwana toyo gitwika ati ni mwene nake face to face na no ngwihoye no ndimwihoye na gitio muno mutwike agwika kaundu thini wa itura riri mutumia uyu ateithike mumurugamirio na kone nyumba ya mabati haha mutumia ndari ginya handu angithikioro uria kihana mwona uria gucene gukonge wikira video hau bisa nigetha utuika wa kuona uria mucio kihana no ngene muno igikigwo mutumia gikahurira thimu njire atiri Jeff kuma ria twekire rugano ni twakirwo nyumba ni tuikarite wega kana ginya mwana wakwa ni arathoma mesa wa maundu mothe mesa wa mutumia ni mwigwa ria wa medication no nyende muoithe nyariwo nake akorwa heo ahota kuheo ginya access ya thibitari ati no athie ekwo check up arorwo wega biu tikiriru maisha make ni maruga mahote kwirera ciana ciake tondu mwakigwa ni haria tangienda guthathaura makiria no mwakigwa hena rugano rwa mundu gutake advantage kuringana condition yake na situation yake mutumia gikarũgamia no tugathe Ngai muno makiria ndio ningumuhe kanya atuke gutuhe namba yake ya thimu tuhe namba yaku ya thimu
nigetha mundu othe ngenda gukwariria mundu ngenda gukugurira cukari kana gia kuria ni njui kuria uriri no korwo matiri ona kuo matikarite wega ni ndona muci ucio tete ni kuga ati onao no Ngai umahotitie na akamahe kanya ga kunyitira mutumia uyu ndagatuike wa kugwira haha nyumba no egere ngero haha kana no eke kiundu haha itura maugage na iko ni areyaritie no Ngai ni mutumanirie arata na magatuika kumuhe ha guikara ni handu ta kilomita 1 kuma muci uyu na ndu cio tukagatha Ngai muno makiria tuhe namba yaku Wanjiku. Namba yako ya thimu ni 0790 37 74 09. Micokere 0790 37 74 09. irutaga ritwa ririku M-Pesa? Mary Ann Wanjiku. Mary Ann Wanjiku. Riu ni ritwa rirehaga rwa M-Pesa? Irehaga Mary Ann Wanjiku Njenga. Yes. Na iyo niyo namba ĩrĩa mũndũ angĩgũkinyĩra nayo mwaranirie. Mũndũ angĩenda gũgũcerera mũciĩ ũyũ wĩ sawa? Karibu. Karibu. Andũ mangĩona megũkũrehera mũtu mu itũra rĩrĩ mwĩ sawa? Karibu. Makũhũrĩre thimũ makũhe mũtu? Karibu. Mwĩroreri nĩwe twetigira ndeto ĩyo, nĩwe twaikiria ũhoro ũcio na nĩkĩo ithuĩ tukire o kuma Nairobi nĩgetha tũtuĩke a kũrora rũgano rwa Wanjiku nĩgetha tũkũrehere o ũrĩa Ngai agũkũhotithia, kana nĩ cukari kana nĩ kĩ Wanjiku ndaroria. No tukene muno tukigwa Wanjiku ni arugamĩtie muciĩ wake ona hatarĩ kwĩhoka thirikari nĩ kĩrĩa hihi we nawe ũkũmũikĩria. No tukene muno tukigwa itũra rĩrĩ nĩ rĩhĩmbĩirie Wanjiku na andũ a itũra arĩa mũrerorera nĩ tũĩ kwĩna andũ marerorera rũgano rũrũ nĩ mũĩ Wanjiku na njĩra nene biũ. Inyuĩ mugaga hihi Wanjiku nĩ mũgũrũki. It's your time, God has given you. Mũcokie wendo wanyu na mũke muonie Wanjiku wendo. Inyuĩ mumuonaga mũkora, inyuĩ mumuonaga mũkahũra kona mũke mwĩtigĩra. Wanjiku rĩu e sawa. Aigũithie tũikaranĩte na ithuĩ haha kumũrĩa rũgano rũu rwanjirie rĩ, nĩ mũrakĩona handũ tũhũrĩtwo haro kana handũ tukirũite. Wanjiku rĩu e sawa. Tafadhali mumucokie wendo, onio wendo na anyitwo na ũrĩa kwagĩrĩire tondũ nĩ Ngai mũgai. O Ngai ũcio ũkũhete kĩrĩa wĩ nakĩo nowe wĩimĩte Wanjiku na ihinda rĩakinya no arĩmũnengera kana arĩmũnengera kũhĩtũkĩra we. Ĩtĩkĩra kũhũthĩka na Ngai ũmwe nĩ agũteithia mũno makĩria na niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ngũkorwo ngĩenda kuga Castro. Ũtagĩkorwo na ũndũ ũngĩenda kuga rĩ, ngwĩciria nĩ wega tu sign out kana ũkuona atĩa? Tũkũrĩkĩrĩria hau nĩ ũraigua nginya kwĩna kaheho na nĩ ũraigua nginya mwena ũyũ akihuhia na ka hardship ni undu wa heho. Koguo tukurikiriria hau mwiroreri na niĩ ngũhoyaga na gĩtĩo angĩkorwo ũrerorera video ici citũ na ndũrĩ ũra subscribe ngakũhoya subscribe gũkũ kwa Murori TV, gũkũ kwa Kikuyu Star, Castro Media of course na mũndũ ũgwĩtwo Kish wa Muthoni. Nginya ihinda rĩu rĩngĩ, bye bye, tunawapenda sana. Niĩ ngetwo Timo Castro na tumana mũruna wakwa ũgwĩtwo Jefasi kuma kũrĩa kwa Murori TV. Karibuni sana.